Mbiacara ya ũthondeki wa furniture nĩ mwe gatagata-inĩ kĩrĩa cireka wega mũno gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ na kwandĩka makĩria ma andũ ethĩ matanyihĩire milioni 3. Karibu tũmũrĩke ciĩgiĩ biacara ĩno. Niĩ njĩtagwo Kelvin Mwangi Mũrĩithi kuma Kĩrĩnyaga county. Ndĩ mwonjoria wa Nairobi, ndutaga wĩra wa furniture gũkũ Ngara. Mĩhang'o ya ũthondeki wa indo cia mbao ĩbataraga ũũgĩ wa mwanya, no nyambĩte kwenda gũtaũkĩrwo kĩrĩa gĩatũmire yambĩrĩrie wĩra ũyũ. Wĩra ũyũ wa furniture ndambĩrĩirie 2018. Be mwanake ũmwe mũrata wakwa wĩtagwo Dennis nowe wa ngucĩrĩirie mwena ũyũ wa furniture. Be mũrata wake nake aigĩte workshop gũkũ Ngara, endaga wĩra, endaga mũndũ ũngĩmũrorera wĩra wake wa furniture. And nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ nja, ndauma thukuru, ndatiga wĩra, ngĩona nyingĩrĩre wĩra wa furniture, ngĩtuĩka manager. Tũkĩthiĩ tũkĩaria, akĩmbe wĩra wa manager, and I managed for him for like 1.5 years. Rĩu kuma bau nĩrĩo ndambĩrĩirie gũthoma, ngĩona mawĩra marĩa araruta, mbeca iria arathondeka. Kuma bau ngĩoerera, ngĩona why not try it. Thiri nene ya kũgacĩra thĩinĩ wa biacara ĩno nĩ kũhũthĩra nenda cia kĩrĩu nĩguo gũkinyĩra customer kana agũri. Wĩra wa furniture nĩ wendaga trust, kĩndũ kĩa mbere. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ kĩendaga kĩndũ gĩtagwo marketing. Nowadays tũreka marketing through online, tondũ rĩu we are too many in one business. Rĩu ũgakora wĩra ũrabota kũruta wĩra waku through online na trust iria wĩnayo na clients yaku. Tena wĩra nĩguo ũkorwo successful in furniture industry, no nginya ũkorwo na andũ mabundi mararuta wĩra mwega na wĩra mũtheru. Perfection. Designs iria mwena cio gũkũ nĩ research mwĩkaga kana nĩ handũ mũthia mũkarora kana nĩ inyuĩ mwĩciragia kana hathia gata nĩgetha muge tũgũthondeka gĩtĩ kĩhana ũũ, gĩtanda kĩhana ũũ, metha ihana ũũ na ndeto cia mũthemba ta ũcio? Most of the designs iria tũkoragwo nacio nĩ researchaga, kana we wĩta customer no ũke na your design, ũgatũbe specifications ciaku ũrĩa ũrenda gĩtĩ gĩaku gĩkorwo kĩbana, and the size and the design. So from there nĩ ithuĩ rĩu tũmĩthondeka kuma scratch to the final product. Hihi na indo irĩkũ ũthondekaga mũno? Kwĩna sofa sets, kwĩna designs cia sofa sets ta chester, kwĩna semi recliners, twĩna dining sets, twĩna coffee tables, TV stands, console tables, dressing tables, such, na itanda. Mbao nyingĩ ciumaga bũrũri-inĩ wa ĩrakũra, ona gũtuĩka mathogora macio marĩ oro igũrũ. Mbao kaingĩ tũgĩra kuma Congo, tũkareherwo gũkũ Ngara. Itambaya nacio tũrutaga, onacio nĩ tũ-importaga. Igoka kuma Turkey, tũkaigũra tũkarehe gũkũ Ngara. Ũhoro wĩgiĩ training nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, na ndiĩ kana nĩ ũthomithagia anake na airĩtu arĩa marakĩrĩkia mathukuru nĩgetha onao makĩgĩa na ujuzi wa kũhota gwĩthondekera mĩeke ya mawĩra matukũ ma maroka ma thutha-inĩ. Nĩ trainaga, ndĩna mabundi trainers a gũtuma na macini na gwĩkĩra kũharũkia gĩtĩ. Right, Kelvin no nyende ũnjĩre, tondũ nĩ njũĩ nĩ wandĩkĩtwo na hau kabere, ũkĩringithania wĩra wa white collar job wa ũkĩandĩkwo wa gathuti na tai na gacai ga thaa 4 na kamũgate, na ũkĩringithania ũyũ wa jua kari wa kũrokaga rũcinĩ ũtoĩ wathiĩ kwenderia ũũ, ũngĩtua kũringithania mawĩra macio merĩ, nĩ ũrĩkũ ũrona tarĩ guo wĩkuo mũno? Thaa ici kenjuge as per now, kũringana na ũrĩa kũbana ndengiuga wĩra nĩ mũũru na ti mũũru, but all in all white collar job nĩ ti mũũru, ũguo nĩguo ndengiuga. Na tũkĩrĩkia kĩa mũico, ũngĩheo mweke wa gũcoka wabici ta ũrĩa watũraga tene, ũtigi ũyũ thaa ici rĩu wa moko kana wa jua kari no wĩtĩkĩre?
Riu challenges nĩcio ingĩkorwo nyingĩ mũno tondũ kĩndũ kĩa mbere ndiramenyerete, ndĩna restrictions, gũtĩ gũkĩra tene atĩ ũrĩa ndokĩraga tene, tũceria. Ĩyo nĩyo ĩngĩkorwo challenge ĩmwe ya white collar job. No ndĩngĩkĩona bandũ ndĩrakĩona tũbeca twingĩ ndĩngĩkĩthũra ĩni. Murori nguceno wake igaro rwa mundu gwitwo Kelvin uria ambiriirie na uria biacara yake thiete na mbere kurite kuma o riria kiambiririe riria ari mwandike agitiga wira na nginyagia umuthi riu akiri na biacara yake ni andikite makiria ma anake matanyihiire ana gwiciria kauna wake igwa. Asante sana mathaa makwa ni mathira kwiraga The Investor 001 ng'ang'a wa Njoroge gutigana uria wendia na uguru wa shares uhana tucamana kiumia giukite nituthie na mbere na gwetha indo. Ni ngatho.